ona nebe yugiro kugenjoroge wagithiji thengi ona ndugagithie githunguri tutingite tabarira no tene muroreri geithika haria hothe uri ukirorera tabarira ino rucini ni tuingire ithaa ria keri riria tukurehagira ageni ngurani kuma kundu gutiganite turamurika uteti wa kaunti ya Kiambu na turi na mheshimiwa Senator Kimani wa Matangi na wa Kigwa Oiga Kaiwe Mwera. Senator mambo namna gani? Niko kama safi sana. Na wote nao. Negua. Enuke adakia. No dole wakenda kukega nyaki watu kati kutiri na jaba. Jaba cie kuo. Thino wa kaunti ya Kiambu. Na jaba cie kuo. Wera ni to wa guthondeka maundu mado itu. Kurugamirira maundu maria magirire thino wa kaunti ya Kiambu. Thino wa bururi wa Kenya. Utongori uria wagirire wa bururi uyu tutongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kurugama na uma na kihoto haria maundu mari ni na wa maithoti wa ruthi riu tawe Senator wa Matangi kwa miaka ina ri riokoretwo ri Senator wa Kiambu turorete ithurano ri ungirahira atia undu uria wikiri andu a kaunti ino ndina maundu maingi muno ingirahira tondu wa mbere reke njuge wira wakwa wa Senator ni wa guthie kuhakikisha ati gutiri ciringi orone imwe ya muikari wa Kiambu itigagwo na Nairobi thini wa thirikari ya President Uhuru hindi ria mbeca ciagaywo na ngoretwo ngira andu agwitu Kiambu gutiri mundu ri waigwa miaka ina na nuthu mararamiko maraiga ati turegete kuruta wira tondu wa Matangi ndanarehe mbeca cia Kiambu cikoragwo cithiite ku na ndirikanagia andu he hindi twetitwo ni munene President witu kuria Saganana agituria turi andu othe a Central ni undu uri kurathinia andu a guku Central nigetha uthondekwo ithuothe twamwirire ni mbeca iria ciumaga thirikari-ini yaku ciagayo cikinyagira andu itu cie mbeca nyinyi muno twathie tondu twerirwo tuthie tugerie uria tuguthondeka uhoro ucio kiwatho andu othe mathie maremwo ni ndi wika Kimani wa Matangi ndoire uhoro ucio ngiutwara igoti-ini mbunge yarema ngithie na wakiri wetagwo Kibe Mungai tugicira tukiuka kurekereria majaji mana maikarire makiandika ruling makiuga census ire ya 2009 yahenanagia uhoro wa uingi wa andu thini wa icigo tofauti thini wa bururi ndigacoke kuhuthirwo tondu niyo yahinyagiriria andu a Kiambu na kaunti ire ingi ciri andu aingi riu hari mbeca iria turaheo thini wa Kiambu hakuhi almost billion ta 10 almost 9.9 billion mbeca icio ciongererekete na makiria ma billion imwe ni undu uria ithabu riu riratarwo kuringana na umithio uria wonekanire hari itua riria riatuirwo ni igoti ratwara cira igoti-ini na koguo na ningi itigo guo wira wakwa ningi wa kere ni gukorwo ati njagirire gukorwo ngithondeka mawatho thini wa bunge ya Senate mawatho maria mekurugamia thirikari cia matura na njira igwete thini wa bunge iyo ya Senate na nijiraga andu itu na ngamatarira andu aria tuikaraga nao thini wa bunge iyo tondu njikaraga haria mbere njikaraga tung'ethanire na njamba itagwo James Orengo tung'ethanire na njamba itagwo Betangula tung'ethanire na njamba itagwo Kalwale tung'ethanire na njamba itagwo Amos Wako acio ni andu a NASA na acio gutire mundu wina experience ya less than miaka 25 utongori-ini wa NASA na tukiuma hari mawatho maria marugamagia thirikari cia matura na njira iria yagirire ngwiciria nie ndirahitukitie mawatho maria maingi na uririkane tuguka kurekereria nie ndirahitukithirie watho uria uroigite ati magavana mothe 47 gutire oro no mwe wagirire gukorwo agithie thirikari-ini riu agakora Uhuru akamwira ati ndirenda mbeca cia guthie gwaka kirathi kana varavara kana gwika maundu maria magigwaka tondu macaragia mbeca cia campaign na uririkane tugithie mwaka wa 2013 na marikia guthurwo tondu gutiari na watho wa kuonania mekuingira thini wa wabici na njira iriku iraitagwo transition law andu acio manengeragwo mbeca tondu hindu gutari watho mundu akoya mbeca agekira muhuku magathi kule he mbeca manengeretwo hakuhi milioni 66 ni watho-ini ucio wakwa ndirathondekithire na ndirahakikica ati kwina mutaratara wagirire na ukuhota kumenyekana wa kuhakikica ati gavana aria meguthurwo kana aria meguthie na mbere na wira kwina uigiririku wa watho uria megukorwo makirumirira na wa muthia hitukitie mawatho maingi muno he watho ndirahitukithirie wa kuhakikica ati ciana nini iria ciarĩkia university mbeca iria maheagwo matigocoka kũrĩhio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire makarĩhio nginya interest makarĩhio ihinda rĩrĩa nginya matambĩte kwĩrũgamia nĩ ndĩrahĩtũkithirie watho wa mbere ũrĩa wonire wacokirie county headquarters thini wa county ciothe kuria ciagirire na ndambiririe ni undu wa Kiambu hindi akwambire kugea na ngucanio ati headquarter ya Kiambu administrative headquarter eko na tugithondeka uhoro ucio na tukigea na headquarter ya Kiambu
Kiambu town thini wa sub county yo ona kungikorwo kwina commercial headquarter thini wa Thika at least administration ya maundu mothe igakorwo thini wa kuria Kiambu town ina ni hito kile ginya watho wa ahuri ya biashara ndari muhuri wa biashara arera gwate we muhuri wa biashara angikorwo ni getho tamburo ni thirikari ati we ni wagire gukorwo giteithika thini wa mubango ule wetagwo small and micro enterprises either wonanie we na account ina milioni ta 10 no wandikite andu makiria maigana rimwe watho ucio ngiwoya na ngiugarura na ngiucenjia riu ukirikia kumira thutha gwikirwo kerane munene muhuri wa biashara ona ule wendagia iria kilo igiri ona ule wendagia maembe kana makorobia ona huko lewe street kana mwene boda kana sako ya boda ni mugitire ni kuhota guthie agathie agakora mbeca iria ciga gukigina-ini kumana na budget na akaheo training iria andu maheagwo gucite kurihwo wina mundu waku wa wira nongo wandikite andu eri ni ukuheo training na ndu kumaheo training benefits ciothe ira thirikari heaga muhuri wa biashara nigetha hote kwirugamia ukaheo tene andu a biashara maretagirira biashara fund mageterera ngiruwezo fund angi mageterera ogone andu anini youth fund makiambia tu biashara tu nini no menya andu aria aingi thini wa kugerereria kwambiriria tu biashara tunini ni andu anini youth na koguo no juge maundu maria ngoretwo ngigeria guthondeka mawatho kuhakikisha ati muhuthirire wa besha na niwe jikaraga kamiti-ini ira yetagwo public accounts committee thini wa senate na ngwiciria nawe kama unonete kuria tugicira macira na ngicirithia nginya magavana ni undu wa kugitira indo cia muingi no koria ciuria njega nigetha itikae kuiyo na tuhakikishe ati ningi ni twa set example njega tukirikia thirikari ino nginya mweri wa kanana mweri 8 nigetha aria meguka makorwo makimenya ati njira iria yago ni kurumirirwo ni mundu uria urenda gukuheo giti kia muingi ni ino koguo maundu mau ni na nejuwe muikari wa Kiambu ni ukorwo akimenya ati riu nitugeretie gu set standard njega iria aria meguka makirumirira thengio seneta wa Matanga ndikirio kuo thengio wira uthie na mbere thengio nundu wa gucokia kiuria kiu giakwa reke riu tuke uhoro wa riri wa NASA andu amurangethanira nao marauga nio marahotana mena kura milioni 10 na mekuhotana nundu itumi nyingi ciraniro ciao marauga ni njega ni mekuhingia tondu maica ni marituhete muno rungu rwa thirikari ya kiama kianyu kiama kia Jubilee maica magathi iguru muno na NASA nio megututwara kanani ugiuga atia tarke nyambegwire undu wa mbere andu eroreri Ainoro TV magone kukoma kimenya rucini ruru muthi ni ati gutiri muthenya oro no mwe atongoria acio othe a NASA ri marakinyiria atano mari makorwo mehariirie na metikirite guthie githurano-ini guma hindi atwambiriirie na date yekirwo ira ikatiba-ini andu acio matire maikara uguo magakorwo mabangite ati ni marenda gwika githurano maturite mageretie njira ciothe iria mekuhingica nigetha githurano gitigeko mweri 8 wa kanana mambiriirie ni kuririkana makiuga ati ABC ti njega makiuga yeherio tuona haria marenda kugerera ati nigetha kugie na ngucanio gutire na ABC tutigathie githurano tugitikira tukende thi bunge tuthondeke watho na mweheria cio mureheru na kwanza makiheo atongoria akamitire yarutaga wira ucio ni yao yatongoragio ni Orengo manyitanire na Kiraitu Murungi magicoka ningi kuma hau magithie ningi makiuga ati tukirikia guthondeka ati watho ringi uria wikwa ABC ti mwega tugicoka bunge tugithondeka watho uro ni twathondeka wa ithurano kuma hau ni wacio igoti-ini makiuga ati andu aria mara print ballot ti andu ega ati ni moikaine ati ni andu thutha oguo ni kuona igoti rĩngĩ gũtua na ABC athi na mbere na print ningi maraguthuka ni kuona ira marari igoti ningi makiuga ati register na ni maramenya register ithiaga kurorwo ni andu othe magathi makoya maundu maingi makiuga githurano gitingĩka kana marigire meguthi igoti-ini uhoro wa register makoretwo magicaria uria mekugiria githurano giko na nigukwira ni undu wake ni tondu ni maramenya githurano giki ni ahote na ni ndiikaga mathabu ma kiria ma ukavira kana makugayukania andu no tondu ithuothe gutiri mundu utaciaritwo haria ciaritwo ri na ni turia tuikagia kura ri ungika mathabu ri maria meho na ni no gwikira mathabu kurigana na mahia twikira ithabu ri tuone nikege gutuma Jubilee kahota ungioya register ya ire irathondekirwo ni ABC ucoke umeringithanie na census uria ihiana utare mundu wothe uikagia tareke hudire kiugo gema mundu wothe uikagia kura wa gema
kana araikiria Mombasa kana araikiria Nairobi kana araikiria Meru na Tharaka Nithi kana araikiria Nakuru mundu wothe wiragwo uyu no angema andu acio thini wa register mena kura milioni 5 na 5.6 million andu aya Rift Valley othe aria marumagirira aromereri a deputy president Ruto othe thini wa register aria maruma thini wa Kenya mena kura 2.2 million 2.2 not the mahi mage kirumirira tondu ni kurenda acio ndako na gavana ore uretwo Ruto 2.2 tatarashuria Richi Chiroka 7.8 million taiga icio ni barathi ya Uhuru ekuwete Ruto tondu iragithie na andu eri igikura no cia Rift Valley ndungiacitara ciothe riu ta anasa na cia ndu tweheretie ndakura mundu wa Rift Valley riu tatara giri tatara cia barathi ya mbere eno igikura ya mundu gwitwo Raila thini wa huri akia kura othe haria me register ine 2.2 million ucoke umuhe mundu wake wa katikati na register hiyo wa Kalonzo kura iria ciothe ci thini wa register ya ciake ni 2.3 million koguo toto yao ni 4.5 wambiru uge barathi icio igire kura ni 7.8 na 4.5 taiga ono giuga na ne gutingihotekana taiga ugiuga mundu wothe wi western yothe taiga ege mahe kura cio ciothe na ndikahe Jubilee rona imwe ni 2.6 million tongerera 2.6 aru matirage thakira 4.5 2.6 matirage thakira ke 7.1 no tatana na hindi oraiga atiriri ati hindi yo gutire ona kura orona imwe Jubilee hetu na ndiramya kura ici tora cia western ni cia kugano hakuhe nuthu ngoro ngekwira ithwe nigetha githurano gitu kiagire na Uhuru acoke gitiine giake uria tubangite na arikie wira wake wa miaka 5 na maundu maria mambiririo ni Jubilee kindu kiria turenda kwira andu aitu aja itu no kumira mukoimira muimire tene tuikie kura na tolikia guikia kura twirutire na backing twina kuma bururine definitely karugamira Senator wa Matagi wa Kiambu County tondu wa riri nikigeto mauge andu othe agema magathura President Uhuru na ni andu ahotu kuhota ku motu lekegwe Jubilee nikekege matokera go bikoya Jubilee challenge area eho thini wa bururi ndiri handu hamwe ndiri gema kwe mihirega ya gema ndiri kuri Ikamba ndiri kuri bururi wa Kenya wothe na kindu kiria giteithagia andu makenda guthi na mbere ni kwaria uhoro wa ma gitumi kiria gitumite tha ici tukuru ta bururi twi haria turi ni tondu wa maundu matangihotetekire guthondekeka ni mundu o wothe nginya na Uhuru na tiga Uhuru ona Kibaki ndangihotire tondu na Kibaki hindi ria agerete kwambia guthondeka economy no itu gutire hindi angiathire arugamie riwa oige ati mbura wiro muthi na tondu twekorire haria turi nigetha ni undu wa drought iria irari kuo neriera na irio iria cia handitwo he andu igithuka ni andu mendaga kubanga kuma haria muri mukaiga riu twi haha na turenda gukinya haria ni maundu mariku tugwika na coke one ona twekora haria turi maundu maria marathondekirwo ni thirikari ya Jubilee ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta makuhakikisha atiri situation ino kiundu giki gitina thuka makiria ma haria turi ni kuona arathire kinya acariria mbeca cia gwikira ki cia kuhakikisha ati ginya mutulu ni kuhota gukorwo ukionekana na mundu ya gitakuwa noguo mbere ni tondu wa riri tondu he kindu hindi ciothe gitagwo natural calamity na githungu kana undu ungiuka uria we utangihota kugiriria ngai angiuga ati rucio ukajia kura na kure ona andu meteorology kumakiuga atia gukura igwe ni kwage na flood na kugituika ati ni guka githingithia ona angikorwo wikaga atia kana atia githingithia ni gioka na gioka kia guithia nyumba ni ciagwa ni gwaka mugwaka ringi thengi tareka tucoke hari operation 5.6 tutanathie kana twamba tuthie cia Rift Valley no kuna Governor Ruto na ona kena wakire na andu ake aria angikieheria kuma haria ithabu ria Governor Ruto leke ndege kwira undu umwe na ni wega kurora ithabu ria Governor Ruto thini wa Rift Valley hatire handu riri hindi ria Ruto athire agitonya thini wa NASA noguo ehingicire tondu thini wa area yake yothe ya Bomet 3/4 ya kaunti yake yothe mwena wa iguru inyitanite na andu othe a Kericho ya riu makorogo me muhiriga wa aria megitagwo Kipsigis kana Kalenjin ugikienda othe ni me hihi kanini muno less than a quarter niko kanyitanite na andu aingĩ aria makire mwena ini muhaka-ini wao na Maathai
kule hihi angĩkorwo kiwati hihi ni na andũ anini na onao kiati ari nao tondu reke ndege kwira ũndũ ũmwe he ũndũ ũmwe andũ makoretwo matekũmenya especially ahũri a siasa he kaũndũ kamwe andũ matamenyire atĩ mũikia wa kura thikũ ici nĩ ohegire na agĩthiĩ mbere ya mũcaria wa kura kwamba kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu andũ matiroraga maũndũ marĩa andũ maroraga tene ũngĩthiĩ wone kĩrĩa kĩratũma president athiĩ Taita Taveta akoimĩrĩrwo andũ makaihũra kĩwanja piũ nĩ tondũ mũndũ ũcio ararora kũiga mũthuri ũyũ gwĩtwo Uhuru arokire haha arathiĩ Voi arambĩrĩria bara ĩtũire ĩranagĩrwo mĩaka ta mirongo ere ya gũthiĩ na kuma Voi gũthiĩ na kũrĩa Mwatate yumĩrĩire kũndũ kũu guothe mwathiĩ hau akora atĩ barabara yothe rĩu nĩ thondeke nĩ kũrĩka ĩrarĩka mũndũ wothe wĩ mwena wa nakũrĩa North Eastern matũire marĩraga atĩ wakinya Isiolo ũngiuga atĩ wathiĩ Marsabit ũkũhũthĩra thikũ mũgwa marathiĩ wakinya thikũ ici Isiolo ũgekĩra ngari mwaki ona no ũcũnge tondũ nĩ rami gũthiĩ nginya kĩrĩa na tondũ maũndũ maronekana rĩ rĩu thikũ ici mũndũ muhuri wa kura kiria aroraga ni ura mundu areka ndwetene he kaundu twamenyerete kihinda kiria kia hinde ya Moi maundu maingi megie propaganda megie maheni ukakora ati mundu araigĩrĩirwo kiundu na kena aroka utuku kũrarĩho kĩfununu kĩnene reke ngwĩre ũndũ ũmwe kama tũikarire na mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩmwe ngĩtuĩka very surprised ngĩmaka mũno mũthuri we mũkũrũ wathi kũhutia mĩaka ta 90 rĩu ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ niĩ tondu ndikire wa generation ya thutha ri no he kaundu gatuire keragwo ati ko hindi watuikire ati itigakira cania ngibure kaundu gaka koimaga naku akijira ke ndigure ke na muthuri mukuru akijira matagire ke ngwire kaundu kawigwa gatuire keragwo yari propaganda yambiriirio ni ahuri akura maikarite haria tea room hau kianda he ati kamukao makirana makirate tugera guthia ati nigetha tuge ati andu aria mwena uria matikae guikiria ndikurigana muno muhuri wa siasa uri kwanjiraga nigetha mamuhure tuge ati tuge ati kura bitigakira cyane ka propaganda gakiambiria hona gakinyita riu kwi hindi siasa cia bururi wa Kenya cirari cia maundu ta mau no andu ni macokete magakuuka makohega generation ino nini nawe ikabatira ungirora hari andu aria mandikithitio ahuri akura riu andu milioni 19 na ngiri magana mugwanja almost 65% ya andu acio ni andu anini haya reke tuka kuri ici ithano na nuthu 5.6 eno kugete njigua gikuge kiba yanageria kayo niguo no makajira njuri atiriri president ro akigwo kuri athie nyarugoria bara kuri athie ni amakajira mathire no kwao ri matire marona kindu niki kingituma makoimira magithire Jubilee matire maregwa ni makajiri matire maregwa bara marugoririo ungirona thini wa Central na nema uhoro wa kuga ati ni kuhe andu mabetie kwarangia hanini ukaigwa hatire project cia ndeirio makauga matikoira hatire kiria ona no kumukuru muingi no ungithie ground-ini wajie gutara emwe iria ciambiriirie iria cie process-ini iria cirathie na mbere na umenye hindi ciothe thirikari ikoragwo ikirumirira policy itagwo continuity kana guthie na mbere na uria urekagwo tariu no kuona barabara ici cirokire kurekio ni Uhuru reri ino irokire kurekio na SGR na maundu maria mangi mone maundu maria mari program ini irecetagwo Vision 2030 ciathondeketwo ni thirikari ya Kibaki ungirora tariu project ici imwe cia mabarabara maya Uhuru arokire kurekia icio ni iria ciathondeketwo hindi ya thirikari ya Kibaki cia kuma Isiolo guthina kiria nowe president ugakakara mibango mieru na niwe agakugweta mena mushimo Raila mena Raila tondu akire prime minister definitely project icio ciko kariu Uhuru akarehe mibango enge different ya kuhakikisha ati riu project icio ni ciathie na ciarika na ihenya riu nigetha na ciiria nake ekirite cikorwo cikiambiriria tondu ndungiukorenge thirikari ro rimwe na uge no hakorwo ni undu moru muno rathiaga na mbere ndugu ungi ukariuga ni ndarenga maundu mariku tondu ona tha ici thirikari ya Mugathe Uhuru yathi na mbere nginya mwaka wa 2022 ire ngikoerera ongoro ni ya Ruto eguthie na nginya twarithia na mbere maundu macio egutwarithia maundu mariku riu koguo ni wega andu itu magakorwo makimenya ati president ru project icio rona na cicokete cikaheo nginya gicigo gĩa Central wakinya ihinda rĩa kuciambĩrĩria na imwe ciacio nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie nacio cigũthiĩ na mbere na nĩkĩo ona hena bata mũno kĩreka ndĩgĩkwĩre atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuhakikisha atĩ nĩ twahe nake president mweke wake wa gũthondeka legacy yake niĩ njugaga nĩ ũkuona Kibaki akĩrĩkia mĩaka yake 5 ekĩrire focus yake rĩu gũthondeka project ciake ciothe
akiambĩrĩria na Thika Road agithie ko expand ginya airport na maundu maria mangi ugithie ru kurora wira wake baki akirikia ku nyoroneka na president nake Uhuru tondu ni masetete base wega ya maundu maria megukorwo mema legacy yake twarikia kumucokia tukiuga ni gukinya 2022 andu ni magakoragwo makiona uyu ni gubirora muru mheshimiwa Raila ri mutongoria wa mung'ethaniro ri arakiuga niwe project icio ni ciao ni ndio kitu ndio ginya hindi ruto haturaga mwenja ga kwigati atuiga gati niwe wahirire rerihu ati alitia mima reri mekite gwadwaya ogero ta hindi no Jubilee irala untaga manifesto na ucio niguo uhoro wa ma maigwa Jubilee ne yaririe uhoro wa uthii wa na mbere muno ri magitiga kuina Dashi Stadium ogiririkana tene micemeni yao yothe marathiaga mahingurira microphone manyita uguo makambio Dashi makaina chini kwa chini makaina muguu kwa muguu ile cia kalwale makirigana maguru mucemani wa wagathira hata ino ndugi andu aya kira riu marekire oigwa kiuga ati ni ithuĩ ni kuona maronire ati kumbe riu muhuri wa kura muikia wa kura ndarathikiriria uhoro wa nyimbo ndarathikiriria maheni arenda kuona uria wikite nikiro ni magarura thani oro rimwe marajia kwari uhoro wa diwana Joseph arauga weka mathabu mega na mathabu macio maku ni maraingirana uhotani we mwana wa Jubilee niguo andika baru no twira andu itu kama gwatiriri aje ne kumira kurehe gwikira kura thini wa ithanduku iyo ndio answer regio ino heana kama tagi tondu he mundu urenda tagi wabagira jirie kuheana mwaka wa 2004 niguo ndambiririe kuheana matagi na ndambiririe kuheana matagi ni undu wa kuona thina uria andu mari naguo na bana kama tutire na hida inene ria kwaria nginya rucio no negerugano riu na nuthu na ngwire ndambiriirie wira ucio thiete gucerana guku kundu gwetagwo Ndeia na kundu kungi thina wa itura ritu ria Kiambu no gathie gwakora kundu andu mena thina munene muno makiria ati still nginya muthenya ucio gakora ciana cithiaga rũĩ na bunda atumia mathiaga rũĩ na bunda kilomita ta 2 guthi gutaha mai wathi wakora tumai haria turagairwo kiraini mai maraithamba na andu atatu ngiona tutingithie na mbere na njira iyo ngiambiriria foundation ya kwetagwo Matangi Foundation kuheana matangi thino wa mĩciĩ ciana cia ndigwa mĩciĩ ya thĩni kanitha-ini mathukuru na kundu ta kuguo na nginyagia muthenya wa umuthi ingirora kamera ino yakwa njuga heanite matangi makiria ma 22,000 bũrũri wothe wa Kenya to project ni yatukire national na ndina maundu magithigikaga koguo riu muthikiri ucio kwendaga itangi angenda itangi no matangi ekwariria na namba area angihura na 0721 518 582 ucio niwe manager witu wa kiria wa project ya matangi na no itangi kunengera tatokera na mbeo nigetha Njeri haria Kikuyu Njeri Kikuyu kuhura namba 0721 518 582 iyo ni namba ya manager witu uria rutaga wira wa kunengerana kuheana matangi angikorwo ni ria thukuru ni ria kanitha ni ria muci wa ciana cia ndigwa ni ria andu aria akuru muno aria senior yarahora mamwa yagikonira mamwanyu na ne Njeri na ne mutumia mukuru utakwihota acio thia kumahe tuhu nigetha nake akahota gukorwo agikena na akona ati ni kuri umithio ciaraji arota ino ya wa matangi regio muno mwiroreri wi haha gikino ndi mucokerie nie ndi tamu memerekia ndikoragwo de wa kiama ndikoragwo ndi Jubilee na ndikoragwo ndi NASA ndikoragwo ndi mundu nitiro kai wa NASA no juria ndi wa kiama giriko na ndire mwetekerie no ni ndikigwa uria gikuyu kiugaga riu mweshimi wale ndenda tuhumuka no tutana humuka ri we umete ni Kikuyu nimete mwana wa Gikuyu umete mwana wa Gikuyu Kabete good haya urorashidire tigiti wa governor wa Jubilee Kiambu umete Kabete kai muraketa Kiambu gathone Kabete na kaigo ndege kwira ndu umwe wa mbere okay ni wega muno uria urahotire tigiti wa Jubilee wa governor na wa senator ni MP wa Kabete guciarwo gwa kegwicire ni gwita kigo maita maingi ceritwo mwena wa Rari kugu mucii wa Kenerari ni guciarwo ni Kabete kuruta wira wakwa guothe ni Kiambu uria urahotire giti kia women rep ni wa kuma Githunguri na koguo balance na mundu gwitwo women rep nake akiriri na andu ake mwena uria na balance ya mundu arikia guthurwo giti gia county
noguo niguo ingenda kwira aeroreri a Inooro TV mugodo bikorwo ena kiuria kiu uria wonaga Uhuru aciaritwo Gatundu no Uhuru ti president wa Gatundu Uhuru ni president wa Kenya nikio muonaga Bungoma nikio muiguaga Taita Taveta nikio wonaga oya ndege haha agathie ginya North Eastern na ungithie riu hindi raigwa ginya mundu akiraramika akiuga ati tutirona uthii wa na mbere central tungenda kuona andu makaiga ati turawona Bungoma na turona agithie na kuria ni tondu ni aramenya meciria-ini make ati athurwo atungatire bururi wa Kenya ni president wa Kenya mutiri horo akwanĩria kaya mundu withire kadege kwire nikio goda kwire riu ciaca ni ciacenjirie ungithurwo wi mutungatiri wa andu akwira makuhekura thini wa county ta Kiambu mundu uria wi Githurai 45 ucio ni mundu waku mundu uria wi Gatuanyaga ucio ni mundu waku mundu uria wi Gatundu North ni mundu waku uria wi kuria flyover ugithie na Naikuru ni waku mundu uria wi Gwathũ haria ugithi kuinamirira haria umete Nashu ni mundu waku na hindio mundu arekagia maundu make ugakorwo ukimenya wira uria waheo nakio ungigwa ingenda kwira hihi eroreri a Inooro undu umwe ukoretwo ucoketie bururi wa Kenya na thutha muno na niguo wonete tukihurana naguo ni ukathira na niguo president akio maita maingi tondu andu mathiaga makanjereria gasiasa gakuga atiriu ati mukathira uyu arorete haha uyu enake ikaraga haha na koguo tutingi marora na njira ingi njira ya gutwarithia kaunti na mbere njira ya guthie na mbere ta bururi ni kurani ati mundu uyu turanengera wira ri record yake hiana ati niguo ndakwira atiriri hari maundu maria matatu ni thurirwo ta senator wa kaunti ya Kiambu ni ndina uma na niguo ndakwira record yakwa kwanza ya guthondekithia mawatho kuria thina wa bunge ni outstanding angikorwo ni wira wakwa uria wa oversight ni outstanding tondu hindi ciothe ni ngoragwo ndi mbere kuhakikisha ati wira wa gucunga indo cia muingi angikorwo ni gukorwo ati ndi frontline tondu muhuri wa siasa ndi muteti ndi frontline ya kuhakikisha ati gutiri mundu orona umwe hari group yothe ya Orengo na Kalwale na Nibio na group ciothe urahagura munene witu president Uhuru Muigai wa Kenyatta nikio wonaga na hindi ciothe jikarite hari mbere gi protect policy na maundu maria tureka tu Jubilee nigetha turikie wira wa munene tamu ino yake nene wengi maundu maria thurirwo matatu record yakwa ikirorwo ni ukuhota kuona ati record yakwa tondu mundu mwana agika kigerio na ureke ndekie kiuria gikiu wajuria na ajeno ugeha mwana waku kigerio athie thukuru athiaga eka kigerio arikia haria mumakia goka kumaka gacoka kugia mwana uyu ni waku maitura ririku aroraga ajeire mwana ucio heana thini wa ciuria ekuritie angikorwo ekunyitete na itanae ni na ndagutira makania koguo ni giakwa ni njui ingiheo ha wira kuria bunge ri ndirona ha andu makiuga ni biu ha gutetera thirikari hau ni biu kimwe tu na njira nguhi muno nigetha tuhumuke we wi Jubilee Karenga githurano ni kia mweri 8 niguo gitege kigaku gia senator ni kirakiendwo na andu independent andu makire na cia maingi uguo niguo ugiuga atia na njira nguhi to kiria to gitigia kwa giki kejuge andu independent na gimesha maine nyingi ni marenda iti tofauti to kwa giki na ule giuga haswa tondu ndi Jubilee hetu tigiti wa Jubilee ingeria uhoro wa policy ya Jubilee ufata wa guthura Jubilee na andu aria me Jubilee na itumi na onoko ni tukuhumuka hedaika igiri nigetha njiguithie andu aitu gitumi tondu ni ndi muthondeki wa mawatho muno makirisho ngo wira ule udamenyire muno na ni wega kwerethera andu aitu na nguririkanie my brother Kamau mwaka wa 2013 hindi ria president Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanire uguo na Ruto makira na turenda guthondeka coalition etagwo Jubilee mathire makiandikanira agreement mandika agreement igikuo tumite haria Jivanji yasa inero ha Jivanji ndari mo wale maleho tugikorukana maguru nginya kwa mundu witagwo Lucy Ndungu uria registrar wa societies na political parties akinengerwa agreement iyo akirwa ndo yaru ni manyitana koguo maretagwo Jubilee na gisaino iyo niwe tuikaga record ya guthie bunge ya kuga andu acio mararuta wira me hamwe na iyo niwe twaragwo ni Lucy Ndungu thutha woguo
twale ke ithuĩ gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge twerirwo inyuĩ nĩ njondo Jubilee mwena agreement ĩno ikara harĩa mũtarane tũgĩtarana na wanayo maretwo ODM na kodi taranai tukĩrũndũ wa mbere mwambe muthurane mutuhe mũndũ wĩtagwo majority leader tũgĩthura mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki thĩinĩ wa Senate na andũ National Assembly nao magĩthura mũndũ wĩtagwo Aden Duale tukĩrwo nĩ mwarĩkia hau ĩthi hakerĩ thurai speaker a nyũmba icio cierĩ tũgĩthura speaker witũ wĩtagwo Eko Edhuro na arĩa angĩ nao magĩthura Justin Muturi andũ acio nĩ andũ a Jubilee watho wa Kenya rĩu thĩinĩ wa constitution ũroiga atĩ leader wa majority either wa bunge ya thĩ kana ĩno ya Senate niwe leader of government business koguo ũcio nĩwe ũtongoragia biashara ya thirikari by law ti kũigĩrĩra thirikari-inĩ ya Kibaki agĩũka kuma rĩ watho warĩ tofauti tondũ hĩndĩ twahũthĩraga parliamentary system twacenjia katiba ĩno itũ njerũ 2010 tukĩhũthĩra presidential system ĩno nĩyo yugaga rĩu ũrĩa wonaga Kibaki akiuga atĩ Saitoti we nĩwe leader of government business na nĩ wago wake ũhoro ũcio kĩninwo nĩ system ĩyo twarĩhire njerũ na katiba njerũ na wanaigua maita maingĩ kinya mũnene akĩraramĩka atĩ katiba ĩno nĩ yadunyire hinya wothe tondũ nĩma wabici ya president yatunyirwo hinya wothe rĩu thĩna ũrĩa niĩ nyonaga na nĩkĩo ngĩaria nĩ njĩraga andũ aitũ nĩ nyuĩ mũgũtua itua tũraiga nĩ tũrenda gũcokia Uhuru na tũmũhe wĩra tũramũhe wĩra na nĩ mũiguaga okaga kĩga tafadhali na mũhe thigari ciakwa andũ marĩkia gũtonya thĩinĩ wa bunge gũtiramakania atĩ nĩ ũgũthiĩ uge nĩ ndĩre mũnyitaga mbaru nĩ ndĩrĩkaga atĩ no mũnyite mbaru no wamũnyita mbaru watho ndũragwĩtĩkĩria gũthiĩ angĩkorwo nĩ watho ũracainwo angĩkorwo nĩ mbirĩ ĩroka tondũ ndũrĩ kĩama-inĩ ndũngĩthiĩ uge nĩ wekĩra kĩara no ugire ndamũnyita mbaru na kanua na angĩkorwo nĩ motion ya kugĩrĩria uge as many of this opinion say aye nĩ kuo aye no gwakinyia nĩ watho ũrĩa wa gwĩkĩra kĩara ndũngĩtarwo wĩ coalition-inĩ ĩrĩkũ now ta wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ maita maingĩ no reke ndĩkĩha maita maingĩ ũngĩthikĩria andũ maiga tũtirenda thirikari ya nusu mkate tũtikũheana thirikari ya nusu mkate njĩra ĩrĩa ya raithi mũno kũheana thirikari ya nusu mkate officially constitutionally nĩ kũhe president gĩtĩ gĩake na ũcoke muime andũ thĩinĩ wa bunge tondũ andũ arĩa marĩkia gũkorwo nĩ aingĩra no igĩrwo Raila oigire niĩ ndĩrenda thuti gwakwa cia ciama cia NASA na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda tondũ litho rĩake rĩaroraga atĩ arenda gũkorwo ena majority thĩinĩ wa nyũmba irĩkũ arĩkia kũgĩa majority no ririkane gĩtĩ kĩrĩa marerĩire Wetangula kĩrĩa kĩratũmire wone Wetangula etĩkĩra gũcoka gĩa Senate arerirwo we wambe ũcoke Senate we nĩwe tũkahe speaker tondũ mataraga makona atĩ mera andũ arĩa maheane thuti megũka nĩgetha macoke itĩ magĩthurana mweke speaker mweke majority leader na kũrĩa kĩanda weta wĩyũria atĩrĩrĩ Uhuru president na aikarĩte kũrĩa kĩganda gũthondeka watho ũyũ ũgathiĩ ũgakora atĩ Orengo nĩwe majority leader wa Senate na Wetangula nĩwe speaker nĩ watho ũrĩkũ angĩhĩtũkithia thĩinĩ wa National Assembly the same thing ũguo nĩ kuuga atĩ aiga ndĩrenda gũcenjia watho ũyũ kana ndĩrenda gwĩka ũndũ ũyũ no ambire gwĩta andũ acio angiuga atĩ Kamau ũmũthĩ arenda gũkũhe wĩra wa waziri we mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka vetting yaku nĩgetha tũhe wĩra ũrahĩrwo nĩ Uhuru ũgũthiĩ ũkore mũndũ wĩtagwo Jakoyo Midiwo nĩwe speaker nĩwe majority leader na ĩkore mũndũ ũngĩ wao kũrĩa nĩwe speaker koguo ũgathiĩ kũrĩa Kamau no makerwo angĩkorwo nĩũrahe Kamau wĩra ona ũheo nake mũndũ ũyũ thutha koguo ĩyo nĩyo thirikari ya nusu mkate officially rĩu koguo nĩkĩo waigua ngiuga atĩrĩrĩ niĩ njĩraga andũ nĩ megũthura moige nĩ tũrega tũrahe mũnene wĩra tũmũhe wĩra tũrenda kũmũhe wĩra na tũmũime system ta ĩra athikĩrĩria aitũ ngĩrĩkia katiba yugaga ũngĩenda kũ impeach president if you want to impeach the president impeachagwo nĩ mbunge ĩtagwo Senate igacoka yarĩkia kũmũ impeach igacokia watho ũcio thĩinĩ wa county assembly igacoka ĩkarehe koiga nĩma president nĩ ara impeach uhe mũnene wĩra ũmũige harĩa ũcoke ũheane thigari ciake mwena ũrĩa ũngĩ ũheane majority mwena wa NASA mĩeri ĩtatũ kana ĩna ĩtanathira andũ acio marĩtũraga na motion cia impeachment ũcio wĩra ndũngĩrutĩka thengi wa matangire katũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũtũtũmĩre ũndũ ũmwe na mawoni gũkũ gwa 22488 twĩna Senator Kimani wa Matangi wa kuma Kiambu County.